Nĩ ndũhio na gĩkeno kĩa aikari mwena wa Mairũ inya makĩamũkĩra ngari ya kũhoria mwaki, ũtungata ũrĩa makoretwo metereire na njĩra nene amu kwa ihinda iraihu makoretwo makĩhokwo gũteithio nĩ ngari ya mwaki ĩrĩa yumaga kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yeyumĩria. Gavana Kiarie Badilisha augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa ngari cia mĩthubarĩ ĩtatũ wa Mairũ inya, Ol Kalou na Engineer itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩhang'o ya kũhũrana na mĩtino ya mĩaki. Nĩ tũhotete gũthondeka ngari ingĩ igĩrĩ, ĩno nĩ ya gatatũ, na ngĩcoke kuga rĩu andũ aitũ a Mairũ inya tondũ nĩ mũrutaga wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa nduka cianyu, thĩinĩ wa thoko, thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũngĩthiĩ ta na Haziwani andũ nĩ aingĩ mũno mĩciĩ ĩ hakuhĩ hakuhĩ, ũngĩthiĩ Ritaya kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ũguo nĩkĩo twarehe ngari ĩno, ngari ĩno ĩrĩikaraga haha. Ũnyihu wa ngari cia kũhoria mwaki gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ aikari na makĩria onjoria, kuona kaunti yothe ĩrehokete ngari ĩmwe. No kumanagia na ũmũthĩ nĩ tondũ wa ngari ĩno nĩ tũkũhota gũ save building shift na nĩ tũkũhota gũ save maũndũ marĩa mangĩ. Ciana citũ cierũ itigagĩthake na mĩaki hau nja, ona andũ arĩa mathũyaga na arĩa angĩ mekaga maũndũ ma mĩaki, tũgerie kwĩmenyerera. No mwaki ũngiumĩra, rĩu twĩna ngari ya Mairũ inya, rĩu ũrĩa tũngĩka mwaki ũngĩneneha, no tũke na ngari iria ingĩ ciumĩte Karaũ, na no tũnyitanagĩra na nginya Laikipia, no rĩu hena ngari ĩrĩkoragwo ĩ haha 24 hours. Badilisha augĩte makoretwo na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na mogwati matiganĩte ta makĩria wa mwaki nĩgetha kũnyihia hathara. No rĩu nĩ twacokia ngatho mũno mũno tondũ Mairũ inya nĩ urban na ĩna andũ aingĩ mũno mũno arĩa me population-inĩ gũkũ, na ngari ĩno ya mwaki nĩ ĩgũtũteithia nĩgetha tũhote kũhoria mĩaki ĩrĩa ĩragĩa. Mwaki nĩ mũtino, na ta rĩu nĩ hararĩ mwaki ũrarĩ haha na nĩ tũraremirwo nĩ kũhoria tondũ ngari ĩngĩgakiuma o Karaũ nyũmba ĩyo ĩrathira. Nĩ tuge mbeũ njĩthĩ nginya na airĩtu no matuĩke trained na matuĩke a gũteithania na andũ, nĩ tondũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩraga mũno matukũ maya tũrĩ na nĩndĩronire ũguo na hĩndĩ ĩngĩ ngari ĩkĩhĩa haha, andũ aya ethĩ handũ ha gwĩciria ũrĩa mangĩteithia kũhũrana na mwaki maroyo kamera mahũre mbica, na nĩ kaũndũ nĩ challenge twĩ nayo ta society tondũ andũ anini na kana andũ aya ethĩ nĩ makũbatara civic education ya kwĩrwo ũndũ ũngĩoneka, tiga kwamba kuoya kamera ũhũre mbica amba ũteithĩrĩrie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairũ inya kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.